Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ orĩtie President Uhuru Kenyatta athane ohwo a mahĩtia manini marekererio kuma njera nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano. Awape amnesty, alete wale wameimba pesa ya serikali. Araragia hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra Father's Day mũthĩ wa ira njera-inĩ ya Naivasha. Angĩ arĩa mararĩ mambura-inĩ macio maraugire atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ ariganĩire nginyagia ndaheagwo ngombo cia thirikari iria ikoretwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ atumia na mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo arũme maremena rũrĩrĩ-inĩ na makarigĩrĩria gwĩkora njera. Kuna Uwezo Fund, kuna women, kuna Youth Enterprise Fund. Je, wanaume sisi tuko wapi? Akĩaria mambura-inĩ mau, mũtaarani Rosemary Kinuthia wa Men's Castle Kenya augĩte atĩ kũrĩ na watho ũrahinyĩrĩria mũndũrũme na ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcenjia nĩguo ahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. When two young people engage in sexual acts, automatically the boy goes to prison and the girl goes to school. No na kũrĩ ũguo, Kihara nĩ aroririe rũrĩrĩ rũtuĩke rwa gwĩtĩkĩra arĩa marekererio thutha wa kũrĩkia kĩoho kĩao tondũ makoragwo marĩ andũ macenjetie mĩtugo. Ohwo acio nĩ mararĩ na mweke wa kuonania iheo ciao ta mĩthako ya mũbira na arĩa marahotire maratugwo na ngoga mwanya mwanya.